Kĩrigĩrĩrio kĩa o mwaka gĩkoragwo gĩetereirwo na mĩtũ nĩ atwarithia a nduthi amu nĩrĩo ihinda rĩrĩa magayanaga kĩrĩa matũire maigĩte ta mũthithũ, na ona kũrĩ na ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre, muoyaga ihinda rĩrĩ kwerũhia hinya wao mehotorete kũrika mwaka mwerũ na gũkũmithia arĩa mamamunyamunyire, makĩmaribariba na makĩmanĩkĩra riũa nĩguo mahuke. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mbura-inĩ kĩrĩa gĩetereirwo nĩ aingĩ na mĩtũ gĩa kũrika mambura-inĩ ma thigũkũ rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩrĩa kahũa ka atwarithia a nduthi keruhaga, amu mĩhang'o ĩkoragwo ĩrĩ ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, andũ macerete icagi-inĩ na mataũni-inĩ kũmenya ũrĩa gũikaire. Nĩ twĩbangĩte wega ihinda rĩrĩa thigũkũ atĩ nduthi gũkorwo ĩgĩkua customer wega, na customer kũrĩa ũkorwo agĩthiĩ nĩ ũkorwo yani kũrĩa ũramũtwara nĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩ aramenya, ũrĩa thutha waku nĩ aramenya mũndũ ũcio customer ũcio atwarwo kũna. Kuba na customer angĩriganĩrwo nĩ kĩndũ nĩ oke haha orie nũ ũkũnguĩte, nĩ tũkũhota kũmenya nũ ũgũgũkuĩte to mũkũbuatanĩte nao. Ndũmĩrĩri cia ũmenyereri barabara-inĩ ithingagĩrĩrio kuma kona ciothe bũrũri-inĩ, na kuona atwarithia a nduthi nĩ macangagĩra hanene harĩ mĩtino ĩrĩa yĩyumĩragia, makorio mehũge makĩria. Ta atwarithia boda boda agũkũ Ndũnyũ Njerũ haha junction, ithuĩ nĩ tũzingatiaga mawatho marĩa maigĩtwo nĩ traffic ma barabara nĩgetha tũka make sure twakua athii tũramakinyia kũrĩa mabatiĩ me safe. Andũ aingĩ nĩ mathiaga magoka na njĩra nyingĩ maugĩte atĩ nĩ tũrakua mũthii tũgathiĩ tũkamũtwara njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tũgathiĩ tũkagerera ikĩro-inĩ iria itabatiĩ. No ũndũ ũrĩa wĩho na ũndũ ũrĩa wĩ wa bata nĩ atĩ ndũngĩhota gũtwara mũndũ njĩra ĩrĩa itabatiĩ, tondũ mũndũ wothe agĩtĩkĩra ũndũ no nginya mwambe mũiguithanĩrie. Wa kerĩ ndũngĩhota kũhahama mũndũ atĩ ũmwĩre nĩ wamũnyita wĩ mũtwarithia wa nduthi. Ũguo nĩ tũigagĩrĩrwo maũndũ maingĩ tũkagerera challenges nyingĩ mũno. Kũgerera ikundi cia gũteithania iria ikoragwo ciũmbĩtwo nĩ atwarithia a nduthi magĩaga na kanya ga kwenyũra na keki ya kũhinga mwaka, aidha kũgerera ndĩa hamwe ona kana kũgayana mũthithũ ũrĩa makoragwo maigĩte mwaka mũgima. Aya nĩ atwarithia a nduthi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twĩna ngurubu, nĩ tũrutaga ngurubu o hwainĩ na ngurubu itũ rerutagwo ti ya kwĩhinyĩrĩria, nĩ kuma ciringi 100 nginya ciringi 300 maximum. Nĩge o hwainĩ gũtũheaga mũndũ o mbeca na nĩ tũtigagĩra mũndũ nĩ amũkĩra mbeca ciake. Nĩ tũkoragwo na ikundi tũsavaga nĩ ũndũ wa farewell, mũndũ nĩ anyitagwo nĩ kaũndũ, mũndũ nĩ agĩaga accident, no ũkorwo na kaũndũ ga kĩmũciĩ. Rĩu mbia icio tũrutaga cia farewell nĩcio citeithagĩrĩria andũ rĩrĩa manyitwo nĩ kaũndũ ta kau, nĩgetha tũgakorwo twĩ ta timu, o tũgĩtwarithagia nduthi ĩgakorwo nĩ ta timu na nĩ ta family ya andũ a nduthi. Kĩmera gĩkĩ kĩhũthagĩrwo gũcokanĩrĩria atwarithia a nduthi na kũrũnga mwerekera mwerũ wa mwaka ũrĩa ũkoragwo ũrũmĩrĩire. Mwaka ũcio nĩ ũtũhũrĩte kĩndũ mũno tondũ ti maguta, ti kwaga mawĩra, gũtirĩ na mbeca. Mwaka ũcio ndũrarĩ mwega ũguo. Ndĩragwo thirikari-inĩ itũ na thirikari nĩ ya mahacũra ma matigĩtwo kona nĩguo tũhinyĩrĩirio biũ nginya mũhuko, tũhinyĩrĩkĩte nginya kĩmũhuko. Barabara ti njega, ũcoke ũthiĩ na nduthi ya thitima ndũmĩmenyerete, na ĩrĩa ũmenyerete ya gũthiĩ gwĩkĩra maguta harĩa ũkahota kũ-exit, na ndũthomithĩtio ũrĩa ya thitima ũrĩa yothe hana mathĩna mayo. Na ĩrore ĩno ĩngĩruta ĩyo ndĩngĩruta, na yairĩrwo rĩ kathũka, na gũtirĩ nginya shade gũkũ. Rĩu kĩndũ ithuĩ tũngĩenda kuga na Ndithemba ĩno nĩ atĩ athii arĩa othe marauma kũrĩa guothe makuma mĩena ĩrĩa yothe makuma bũrũri ũyũ wa Kenya magĩũka gũkũ gwitũ mwena wa Ndũnyũ Njerũ mũno haha junction ĩno maigue me safe, tondũ magũkorwo metereirwo nĩ boda boda youth group ĩrutĩire gũtwara andũ na andũ merutĩire gũkinyia andũ me agima. Atwarithia a nduthi maugĩte ũrũmwe wao nĩ ũmateithĩrĩirie gũtacũkia makinya ma goro na ma bata, ona gwata gwĩkũria kũgerera njĩra itiganĩte cia ũigithia kũgerera ngumbato. Either wĩ mũndũ wa nduthi tũngĩona ũru nĩ tũgũteithagia, na to mũndũ wa nduthi tũngĩigua na hau nja tũtarĩrio nĩ thirikari itũ kana ta madam chief itũ tũkorwo tũnyitanĩire nake, mangĩtũra kwĩna mũndũ ũrarĩire, kwĩna mũndũ wĩna gathĩna, nĩ tũnyitanagĩra nao mũno
na tugatigana twateithia mundu ucio. Ng'ano cia nduthi kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.